Christmas ni ihinda ria gukungwira rwendo gatagati-ini gaitu. Tugikungwira guciarwo kwa Yesu Kristo. Turakungwira rwendo ruria Ngai witu atwendete naruo. Kanitha-ini wa Holy Family Basilica itikia magomanite gwikira wira uhoro uyu o mundu akuite mabata make kiumbe. Atongoria nao makioya kanya gaka kwira muingi uthingatithie urumwe na thayo na kuiga bururi mahoya-ini. Ihinda riri ni turamenya bururi witu kwina uritu muingi muno na kwina nditi nyingi, no maria mothe tungika na rwendo runene tuhote gwiciria aria angi matehotete tutongoretio ni rwendo ruu no tuhote kumahuthiria muturire na maigue ni mendetwo. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Ken Macharia. Na rere mabura ma thigũkũ ya Christmas manyitĩte thing'a aikari amwe matũra-inĩ ma Mwea maugĩte megũkũngũĩra thigũkũ ĩno o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Kũringana na aikari aya ũritũ wa mũtũrĩre nĩguo ũmacoketie ikinya rĩmwe thutha, makiuga rĩu mekũgayana o kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo. Mwandĩki witũ wa mohoro Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ acereire aikari aya na agatuharĩria riboti ĩno. Icera rito itura-ini ria Kathiruku Muriduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni bindi mibango ya aikari inyitite thing'a ya mebarĩrĩria magũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. No ona gũkĩrĩ ũguo aikari aya maugĩte kumana na ũritũ wa mũtũrĩre muthenya ũyũ mekũkũngũĩra o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Thigũkũ twĩbarĩrie biũ norona nyama nĩ cire tũcurĩtie kũrĩa tũroria andũ maumĩre kumĩra kwanja kuma na kũu taũni-inĩ ũguo nĩguo twendagia nyama iria njega. Na wacuithia thutha wakwa nĩ ũrona kwĩna fry, choma, subu na mũtura. Koguo tũngĩũria andũ moke matũpromote tondũ nĩtũkĩte 2025 na nĩkũrendeka kĩndũ. Christmas nĩ ũndũ ũrĩa uchumi ũrĩ igũrũ mũno gwatuĩka rĩu andũ matĩna mbeca mĩbuko. Ithuĩ twĩbarĩrie kũrĩa gatheri. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ rĩrĩ ũngĩkũruta mbeca kũ. No ona gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa onjoria kiugĩte mĩbango yothe ya gũtungata ageni arĩa megũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa cikaro cia kũburũka nĩrĩkĩte. Twĩna indo nyingĩ mũno iria megũkenerera. Twĩna bouncing castle, twĩna swimming pool, twĩna merry-go rounds, twĩna commercial trains, twĩna ngari cia ciana, twĩna rumu makĩria 80 cia gũkoma na twĩna itĩ makĩria 1000. Kũringana na ene mĩkawa merĩgĩrĩire atĩ mwago ũyũ nĩ ũkũmagĩrĩra ona gũtuĩka andũ aingĩ marakaya kũbatĩrĩrĩka kĩmũbuko. Na andũ aingĩ mararĩ na biacara Wadia wa Mũrĩithi aingĩ nĩ mahingĩte, no nĩ wega ndĩmere meyũmĩrĩrie na makorwo na mwĩrĩgĩrĩro. Ngai nĩ ekũmanengere mawĩra mangĩ na mecirie ũhoro wa mawĩra mangĩ mangĩruta, tondũ Ngai angĩhinga mũrango ũmwe ahingũraga ũngĩ matikamake. Nĩ wega makorwo mena mwĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Ngĩribotera Inoro TV gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Thank you Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Mĩgũnda Alice Wahome orĩtie mũingĩ kwambaga gũthũrima wega tabarĩra cia thirikari mbere ya gũcinyũrũria kana gũcikĩria mahiga. Wahome hamwe na atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie mwena wa Kandara no marekereirie ndũmĩrĩri ya mambura ma thigũkũ, mũingĩ ũkĩũrio kũgayana na arĩa matarĩ. Joseph Wachira arĩ na riboti makĩria. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa marakara marĩa mũingĩ werekeirie thirikari megiĩ kumana na kĩrĩa marauga nĩ gũtebeba ũtungata-inĩ wa mũingĩ, Minister wa Mĩgũnda Alice Wahome orĩtie mũingĩ kwambaga gũthũrima wega marĩa thirikari ĩkĩte mbere ya mamĩrutĩte mahĩtia. Akĩaria rĩmwe na Wagaicajirũ Kandara Mũrang'a kũrĩa agayanĩte thigũkũ na makiri ma aikari, Wahome orĩtie mũingĩ ũiyũkie mũtugo wa gũcayanagĩrĩra. Tũthiĩ na thayũ thigũkũ na tuheane o mundu aheane kiria kinini enakio mufumo umwero wa SHA na ndamaririkania ati no ukorwo we wina uritu waku no ni wega kwamba kuingira thiini wa
muvumo ucio na twerana tuigire tucoke turagie ciuria tucoke twaranagirie na thirikari 16.5 million now tuthiete million 20. Nake Seneta Joe Nyoto agituma ndumiriri yake ya mambura kuri muingi na makiria wa Murang'a ni aramurika uria mwaka urahanaga giuteti na kuria twerekeire. Ne turutete wira na governor turi na thayu nake ni nyonete akigeria kuramata kiria ndamurehere riu ndathie bururi-ini njuge mwaka ucio ithuite andu akirima ni twaurikia turi andu makuigwa mahinyirirekete muno ni tondu mbere wa kuhenio joke njuge uhoro wa grade 9 tondu ni ndikiri ama education scan ni mundu ndi murutani turathie tukiragwo ati irathi ni ciakitwo no twathie twarora irathi iria ciakitwo ni kirathi kimwe hau kingi hau thukuru nyingi itihariirie na kumwena wa gati iguru kihumbu-ini Gatanga mubunge Mwamure Sabina Chege akiheana uteithio kuri aria mena mawathe o hamwe na kugayana thiguku nao arorie bururi kugia na ukiririria nao atongoria na atungatia muingi kugia na winyihia na tukirikana muthuri wetagwo Michael wari muthuri wari na mawathe na ni acokanagiriria andu kuo tukiambiriria kunyitana nake na riretirwo miaka mingi muno mihituku tugire tuguthina mbere na wira uyu ahoe ministers chairs the committee ma PSs mahote kwira andu aitu kahora makamatariria uhoro wa maundu maria marathi na mbere menyihitie matekunoga niguo andu aitu rimwe maranegena ni maundu maria maroka social media na maundu makusho makoro ni mongereirwo cumbi magethie makihitukia finance bill makiuga yes na finance bill yo niyo tumite maica marituhe uguo kana gukwa ni timaritu maica neko nyitanu acio no macokire no maroka makathika social media no huku magatwira. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Theothe ikirika gukungwira mambura ma Christmas umuthi makiria ma family 120 ni matugitwo na thiguku itura-ini ria Ndenderu Kiambaa. Muthikabu George Kamau wa kanitha wa Ambassador of Christ Fellowship aikitie eretana kuri muingi gwitikira kugayana na aria matari. Wero wa Mwangi no ri na riboti makiri. Family 120 kuma matura matiganite ma Ndenderu ta Banana na Karura gatagati-ini ka mangi ni matugitwo na thiguku ni kanitha wa Christian Ambassador Fellowship niguo mahote kugia na ukungwiri mwega wa thiguku ya Christmas. Ai goko ni kuritui ni tondu nie ndurite rugu ndiaturite ruguru na kinya ndoka guku mutorera wa guku ni muritu ni tondu ona kuria gukoragwo ari thina kuona kindu gia kunyua ni rugano. Namba nene aria magunikite ni atumia akuru na ciana cia ndigwa aingi makiuga ati matirari na mwihoko wa ukungwiri kumana na uria muturire ukoretwo urituhite. I'm an orphan na ningenete muno ni nyukunjerera muno Bishop ndari atutiganiria o hindi tutire twaga uhoro wa Ambassadors of Christ Ndenderu tukaiga ni thengio muno na turi akenu tutirari na hopes ati no tuone kindu no Ngai nake tutumanira. Muthikabu wa kanitha uyu George Kamau augite ati gitumi gia kuririkana aikari aya ni gutambia wendo wa Christmas na gutigirira ati gutire mundu watigwo na thutha. Ona iria twina cio tukagayana nacio matari na koguo no hoya na andu aingi awendi mwega aikorwo wina mitwiri aira mundu ucio ungi umwe mogotu umwe angikorwo wina kindu gacukari ugaira mundu ucio ungi nigetha gatagati-ini ga kurianira Ngai ni athia na mbere akiriha kirathimo na ugakora ati andu aingi mararithi magakorwo ni magena kamweke ga kuona mwathani acerete na njira ya mwanya. Kamau athiite na mbere na kuria thirikari kugathika mitaratara ya kuguitheria akenya ngarama nene ya muturire niguo makorwo makihuthirwo ni muturire. Thirikari kono kuhotekeke mahote kuregeria nigetha uhoti wa uchumi wa bururi uhote kuharuruka kwi mundu wa kawaida kwi wanjiko wa kawaida. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Tukiuma Kiambu tuthie Naikuru kuria andu matanyihire 1,000 kuma gicigo kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru mamukirite irio na indo ingi cia gukungwira muthi wa Christmas. Ni utana matamburukiirio ni muonjoria umwe kuma Kiamaina. Riu a Kenya aria angi mari na uhoti ono makiurio gutamburukia guoko kuri aria matari ta uria Robert wa Maina aratariria.
Itura-inĩ rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru nĩkuo magana ma aikari macemanĩtie o mũndũ akĩinũka na mũtu wa kũruga cabaci, maguta na cukari, ndeto ĩrĩa ya kũrũ arĩa mamũkĩrĩte magathĩrĩirie nĩ kũririkanwo. Kũringana ũrĩa ndona thigũkũ ĩno nĩ ndona ĩ njega mũno, tondũ kũringana ũguo twakaribishwo nĩ Chapchap ndona arĩ wega mũno. Na no njugire nĩ Ngai nĩ mũndũ kwĩrutĩra gũtũhe thigũkũ tondũ nĩ aingĩ matangĩona gĩa gũtũhe. Na no tugire Chapchap Ngai amũrathime na muhe maũndũ manene onage gĩa kũhe macũcũ na arĩa nini tondũ ona arĩa nini maraga gĩa kũrĩa na kũnyua. Kĩndũ kĩrĩa ndaheyo nĩ mũthuri. Nĩ ũteithio ũheanĩtwo nĩ bamĩrĩ ya Samuel Karanga, muonjoria kuma itũra-inĩ rĩa Mairo 6 ũrĩa wĩikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega bũrũri-inĩ, onao gũtambũrũkia guoko kũrĩ bamĩrĩ iria itarĩ narĩ kũmahumba riri wa gĩkeno hĩndĩ ĩno ya mambũra. Kwa mahinda maingĩ nĩ nyonaga andũ nĩ makoragwo matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa hingo ya thigũkũ, na tukona ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ twĩna karĩa inabu tũngĩkorwo tũkĩrĩa tukauga kau kanini tushare na the society. Kamotu ndigũkĩruga tũcabaci na kila kitu na nyona cia mũthenya wa Christmas ni tondũ rĩngĩ ndikiuma na gĩa kũrĩa mũthenya wa 25 no Ngai nĩ oka. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrathimĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki wa St Gerard nĩwe Father Daniel Rono ũrĩa ũrĩtia Kenya gũkiranĩrĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Na kama Mungu amekubariki unapata nafasi pia kuweza kuwasaidia wale ambao pengine hawana chochote cha kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha Krismasi. Andũ arĩa angĩ mahotithĩtio ingiuga moke tũnyitane moko gwakinya mũthenya wa thigũkũ andũ othe magakorwo nĩ mararĩa thigũkũ wega na magakorwo marĩ andũ akenu biũ. Ndĩna kamũtu ndĩna gacukari. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ orĩtie a Kenya kũgĩa na ũbacĩrĩri mahinda-inĩ marĩa marakũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ hathara ona kana mĩtino yoneka rĩrĩa marakũngũĩra. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIC Olpisai kaunti-inĩ ya Narok no ahinyĩrĩirie bata wa aciari kũmenyerera ciana ciao nĩguo itikaingĩre mũtego-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona maũndũ mangĩ maikia hatĩka. Akĩaria ciĩgiĩ mahiũ, Ruto nĩ orĩtie arĩmi aya gwĩtĩkĩra mahiũ mao maheo njanjo nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ. Tujue ya kwamba Krismasi ni wakati wa sherehe, ni wakati wa furaha, lakini pia tufanye yale yote tunayofanya kwa kiasi. Tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri. Pia tulinde familia zetu. Kila mzee na mama tujue familia ndio msingi wa mwiroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho mũthenya ũyũ wa Christmas. Tobe twĩkĩrie o hanini nĩ tũracokereria. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient.
Jakubu Inya na muhari wa kanana kuhiriria Ngai nake ne kumukuhiriria ni Reverend Gitahi Daniel kuma CFF Donholm ndira kunyita ugeni kesha ya kurugia mwaka iria gakoro Jacaranda Grounds kuma tha 3 nginya rucini nida kunyita ugeni goko wandikite maratathi meri kamwe maundu maria mothe ogereire mwaka uyu marito na ndukwenda gucemania na mwaka wa 2025 na 2025 maundu maria ukwenda Ngai witu agwikire ni ugoka tene na Ngai witu akurathime ni undu ohoro makiria hura namba ici cie haha na Ngai witu akurathime muno. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uronge mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Hey, mabra ma Christmas ni mumaya mari gukinya na ithwe goko kwa Inoro TV kwambiriria tariki 16 nginyagia 25 mweri uyu turakunengera mweke wa gukungwira na kwihotanira nginyagia ciringi 5,000 ni undu muhuthu urabatara o guikara wiroreire session itu ya Inoro TV na o hau ni ukuona QR code iria ikumira ihinda-ini o riothe o hau TV-ini yaku. Urafatara ogo scan QR code iyo ni ugwikenera na igukwerekeria rurenda-ini rwa Citizen Digital haria hena ciuria huthu muno. Cokia ciuria ici wega na mundu wa mbere gucokia ciuria nyingi makiria uria kwagiriire agaikia ciringi 5,000 muhuko-ini oro muthenya. O uguo tu niki wetereire scan QR code iyo form imejipa wekenera mambura-ini maya na iheo mama cia thiguku kuma goko kwa Inoro TV. Wikoraga angikorwo mirire yaku ni ya tucoda tuki ona ugithie kwa mugeni kiu nikio gwika ate ugukua kiu nikio gukua. Brita ni athire njera ni anyitirwo ni thigari tumia na kiria gitumire anyitwo ni kwenda kuragana. Ucio ni urimo uri kurauga kithako aigithe ino ni kuigaine cokia nako magana me kibao gya gukinya stage wewe unaenda kademu ana cokia hau ethetwo kundu guothe na ndaronekana ona ungikorwo na mamirioni wage mundu mbeca ici ciaku no ciatu thino andu moraga magatiga endwa ao makiurania wathire ku no kunjira thire ati ni ndathi na ndigucoka thutha wa gite kia ndereba hau niho mari metwana tutatu ngithie borithi ngiripota no ndire ndona umithio wake wa kumwona ngoro na meciria mao ituraga na maithori na kieha waregire gweterera niki twaranirie nawe no baba agithie athiĩte wĩra ndathire kaũndũ kangi no makehe mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe endwa ao no magacoka athiĩ kũrora mũgũnda rĩ handũ ha gũcoka gũkũ rĩ okire ahĩtũkĩte nĩtũkwendete coka na mũciĩ nyitanĩra na tabarĩra ya wathire kũ njĩtagwo Simon Kibe o wagatano thaa 3:25 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV.
Wacokereria tuthie na mbere na mohoro. A Kenya makiria aria mari na uhoti no mathiete na mbere kuhinyiririo na gutaro gwitikira kugayana na aria matari maburaini maya ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru. Makiria ihinda-ini riri andu aingi marakaya ni kwambatira gwa thogora wa muturire. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria ni ritana riikitio ni muthikabu wa ACK Mount Kenya Central wana hau kabere Alan Macharia akiaria hede ya gutuga akoro kuma itura ria Iego na indo cia thiguku. Akenya ingi mathiete na mbere gukaya kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire, aingi ao makiuga matire no hoti wa gukungwira thiguku na gikeno tari angi amu matirahota gwikinyiria nginya cia kugura irio. No muthikabu muhuruku wira wa kanitha wa Anglican Mount Kenya Central Alan Macharia oritie andu aria mari no hoti kugia na ngoro ya guteithia na maririkane aria matari makiria ihinda-ini riri ria mambura ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru. Tuhoe aria mangiona horo kwiruta mundu ucio murigaini hau toria mandiko mekuga wakorwo na shati igire ndari muhe shati imwe na kaundu kau kanini ugwika ni gagutuma aigue ni akana na ria gwika uguo ni ukuhingia wendo wa Jesu riria oigire ndari muhutu na mugihe gya kuria no hata guikara uguo ugekorwo no rutite wira muno ukirwo ndari muhutu no kya kuhe gya kuria tondu ndwaneciria mundu ucio mukuru. Muthikabu uyu atariirie muingi bata wa kuheana ihinda-ini ta riri andu aingi magumirwo ni wagi wa mbeca, akiuga gwika uguo ni gugutuma nginya aria matari no hoti makungwire mambura maya tari amari. Mundu uria uteithagia muthini ni Ngai anyitagira muno. Ihinda ria Christmas ni ihinda ria kuoneka wendo munene wa Ngai uria twendete naguo uria watumiria tumumurio Jesu. Maithiu ni twagiru ni kuonania wendo uria twendete Ngai na undu wa kwenda andu aria angi. Aritia ritura-ini ria Iego gicigo-ini kia ubunge gia Kangema hindi ya gutuga kuru na irio na indo itiganite cia thiguku. Ni ngenete muno ni undu wa thiguku ira tehetwo na koguo Ngai arathime gikaro giki mwathani. Twaheo indo nyingi muno cia kuria na ni turete tukahona tabeto tukaria tukahona twacoka twaheo indo kinya matumbe kinya mathabuni maguta na indo cia kuruga ciothe twina indo ciothe kuu guothe na mireketira twina haha tuguthi kwihumbira twina ekeno kingi na kekire turite. Amwe aria matugitwo ni mataririo aria matarari na mwihoko makiuria thirikari ithie na mbere kwarira mitaratara mikinyaniru niguo thogora wa muturire uhuthe. Twina gikeno tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa guturirikana ithu amwe twina tumiti ona mwatuona mathina ni maingi muno na tutingia gucokia ngatho. O mundu ni wega kunyitaga itemi tondu ti mundu wothe wihotaga especially ni undu wa mahinda maya mahinda ma economic editu muno tugateithiriria mundu tocio ngi tuikare ta brothers and sisters. Ngiribotera Inoro TV kuma Iego Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Maafitha a ruhonge rwa kuramata ukui na ubaciriri barabara-ini NTSA ni moretie a Kenya guthie na mbere na guthingatithia mawatho ma barabara mambura-ini maya ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru. Makiaria kaunti-ini ya Uasin Gishu, maafitha aya maugite matereba aingi aria mekorete guoko-ini kwa watho ni aria maratwarithia ngari na thibidi ya iguru. Tumekuwa hapa tangu jana na kuwakumbusha tu wa Kenya ya kwamba wanapoenda nyumbani kusherekea na familia zao wawe waangalifu barabarani. Their lives are very important to the country, to the government of Kenya. And so let us maintain traffic rules as we travel along the road. Let us avoid overspeeding. Let us maintain lane discipline. Let us not drink and drive. We are particularly concerned about this season where all people are traveling towards their home areas to celebrate. We encourage members of the public to observe traffic rules, to avoid drinking and driving, and also to observe line discipline, which has been a major issue since the 20th.
We have had people overlapping and then they stop. Kugena kwa family imwe mwena wa Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado ne kaire thirikari na honge cia ugitiri cimateithĩrĩria kumenya kuria mwana wao ari thutha wake kuhithukirwo ni andu matoikaine na kumwikira ngari muthemba wa Probox. Bernard Kavuli uria ni murutwo wa university kurerekana anyitirwo migwate muthenya wa Kiumia na nginyagia riu ndari aronekana. Wacuka wa Kiarie no tuhariririe riboti ino. Mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ kiumia gĩa tarĩki 22 kugerera mbica cia CCTV kuroneka mũndũ agĩikio ngari-inĩ ĩno mũthemba wa Probox na gũcoka gwĩthara. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya Bernard Kavuli ũrĩa waikirio ngari-inĩ ĩyo nĩ mwana wao ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa university wa MKU na kuma aga kuoneka o kuma Kiumia nginyagia rĩu ndarĩ aroneka. Ilikuwa mwendo wa hiyo 6:30 hivi kielekea saa 1. So alikuwa ametoka kwa nyumba amekuja kwa soko kukusaidia huyu sister yake mdogo kufunga. So wakati alifika hapa Rumbis, hapo ndio aliweza kushikiwa hapa. Probox tu ilikuja ikasimama, ilikuwa na watu ndani. Hata ikumuuliza maswali ikamchika tu ikamrucha ndani, akajaribu kufungua achomoke. Uzuri hapa hakukuwa na jamu. So kungekuwa na jamu ingekuwa ngumu pia kwa kumpepa, lakini sasa kukakuwa na jamu, sasa ikaweza kwenda tu hivyo. Pakuja tukasikia watu wakisema Rumbis kuna mtu aliget abducted pale Rumbis police station hapo Ngong. So vile tulisikia hiyo story ndo tukaanza kufuatilia. Kufika pale tukapata kumbe ni kweli wako na hata hiyo CCTV footage, walichukua hata number plates ya gari ilikuwa a white Probox yenye KCA 379R. So tukaangalia CCTV footage tukaona ni kweli ni yeye, hata alikuwa amevaa gabuts juu Ngong that time kunataka kunyesha. Nginyagia riu maugite matire maramenya gitumi giake kunyitwo na aria maramunyitire amu matire magia na miario nake. Zaomba tu ni wamwachilie mali yako. At least hii inaweza kuwa poa, kama amelikosea mtu pia tunaomba wamsamee tu. Tulikuwa naye hapa jana, sikusikia akisema kitu yote, sikuona akiwa tensed. So sijui nini ilihappen na akashikwa. Naomba watuambie mahali ndugu yetu hako, na kama kuna makosa amefanya apelekwe kotini achajiwe, tujue alikuwa na makosa fulani, ati tupumzike roho, because sasa tuko atujui mahali ndugu yetu hako. Lakini mtu ku abducted na watu ambao hatuwajui, na si hatuwezi sema ni polisi kwa sababu hawako in uniform. So we are worried, actually worried, kwa sababu hatujui kama yule mtu ako salama ama yule mtu hayuko salama. Hatujui walimpeleka wapi, tumetafuta, tunaenda tukiangalia police station zote ziko karibu, hatumpati. So unaona inatupea worries kama familia. Family ino nĩrĩkĩtie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'u na maroria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũmenya kũrĩa mwana wao arĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciakĩrĩirie bũrũri-inĩ. Tulienda tukaandikisha pale polisi jana saa 1 na wakaitisha details zake, wakaangalia wakakuta simu ilisimiwa tu hapa Rumbis before aende. So ndio polisi wakasema tungoje watafanya investigation yao. We are worried, lakini sasa sisi tunaomba tu serikali tusaidie pali wanaweza tuweze kumpata, turudishiwe akiwa salama. Kama kweli mtu alifanya makosa ni kweli tutakubali. Rĩu mwĩhoko wa family no ũtigĩtwo moko-inĩ ma maobitha a ũtuĩria DCI oro ũndũ ũmwe na maobitha borithi marĩ na matanya ma atĩ mwana wao nĩ gũcoka arĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Ogena kwa ado a family ya Kennedy Maina uria urare murutwo wa kirathi gia form 4 na uria warathitwo akiuma thukuru hende ya mirurungano ya ado ethĩ mwena wa Karatina ne marahinyĩrĩria kihoto kia mwana wao makenda afitha wa borithi uria gũtuĩkaga niwe wa murathire aikio ngono. Marĩtie mathiko-inĩ ma mwanake ũyũ mwena wa Ũnjirũ Mathira ta uria Theuri wa Mbogo aratarĩria. Ruo rwa mieri 5 kuma arathwo tariki 13 mweri wa Mugwanja rutigitwo ngoro-inĩ cia aciari a Kennedy Maina uria wekorire mutino-inĩ uyu hindi ya mirurungano ya Gen Z bũrũri-inĩ. Family no ikiuga ni uhoro wa kĩeha kuona muturire wa mwanake uyu ugikinyio muthia ni rithathi iria ya mũrathire akiuma thukuru. Family no ikienda muiki gĩko gĩkĩ akinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tusikia huzuni sana kupata na hiyo ajali ya bunduki, na alikuwa anatoka shule, mtu innocent, na amekuwa kila saa wakati alitengenezwa, kila saa tuko hospitali, lakini kifo yake imefika. Lakini kwa serikali naweza omba muangalie sana tafadhali. Batio na wewe jukumu wale muthigari Shekinya tikuwa ndoikaine wanamjua
werwo ikinya tondu gutikire bullet ito itakikaine muthigari bullet iria gicokiri amare jo ikinya inyitire family na itwicirie muno iguru ria mwana ucio. Hindi ya igongona ria kumuhurukia riria rikirwo kanitha-ini wa Gatoreki wa Ujiro, andu a nyumba na arata makomithitie ngero ino. During that session ya maandamano kuna watu walifanya jambo mbaya. Kuna watu walikuwa wanarusha risasi venye haifai. Since then hakujawahi patikana watu wenye walifanya hiyo jambo, and I want to tell the government inafaa kuangalia hiyo wakati. Sisi cia karati na turahoya thirikari na riu to thirikari nginya andu aria angi mangihota no kuona private sector andu aya makorwo magikio ngono. Ngwataniro ya kurura ihoto cia umundu ya Voco Africa ikiuga ni rikitie kuneana rithathi iria etoire mwiri-ini wa Maina kuri ruhonge rwa IPOA niguo uthuthuria wa afitha wa borithi uria watafanirie ngero ino amenyeke. Ruhusu tuweze kupata ule ushahidi wa kile kilichomuua, na familia wakakubali. Jana hadi saa 3 usiku ndio tukimaliza na tukapata ile risasi ambayo ilikuwa inamsumbua sana. Tulipata tukaweza kutoa kwa mwili na tumepeana kwa IPOA ili uchunguzi sasa uweze kufanyika. Adu ni Inooro TV kumaka Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũcokereria riri wa rũnyanjara rwa Mwea nĩguo rũtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩega kĩa ũgendi bũrũri-inĩ. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, kaunti ya Embu ĩnyitanĩire na makĩria ma kambuni 70 cia wendia gũtambia ngumo ya rũnyanjara rũrũ. Wairimu wa Njogu ena riboti makĩria. Rũnyanjara rũrũ rwa nyamũ rũrĩa rũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbele ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu rũĩkaine gũkuua nyamũ cia mĩthemba itiganĩte ta njogu, thwariga, ndwiga na ingĩ na rũri, na ũhoto mũnene wa gũtuĩka kĩgucĩrĩria gĩa bata kĩa agendi bũrũri-inĩ. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra riri wa rũnyanjara rũrũ rwa Mwea, thirikari ya kaunti ya Embu yarĩire mĩtaratara karũndo na kũnyitanĩra na anyiti itemi gũtigĩrĩra ngumo ya ruo nĩ yatamba. Umuthi nĩ mũthenya mũnene ĩtũtembeiye kũu Mwea Game Reserve na timu ciumĩte Ilobi na kũndũ kũngĩ kwingĩ twĩlilia cindu iria ciĩkũ kenda withie nao kũu nĩ twakũ market nĩ kwamanika nĩ andũ alangi mekuunza kila ndo tuyava tukigeria kuona uria tugu set the pace no ndo wa mivango yetu ya kuriukia Mwea Game Reserve ikorwo ri Mwea destination iria andu mangivota ku enjoy. Rũhonge rwa ũgendi kaunti-inĩ ĩno rugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene kwarahũra ũtonga wa kaunti ya Embu. Mwea National Reserve, it's a beautiful park. He has come to show us what hidden gems are in here. We have seen giraffes, we've seen gazelles, we've seen elephants. It's a beautiful place. Open it up. This behind me is Kamburu Dam. This is where River Tana meets with River Nithi. This is one of the hidden gems of Embu County. Waziri himself has hosted us to show us how beautiful this place is. Mũingĩ ũrĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere ngwatanĩro-inĩ ĩno na gũtuĩka kĩonereria gĩa kwarahũra ũgendi bũrũri-inĩ mbere ya kwĩrĩgĩrĩra agendi kuma nja wa bũrũri. Waitu nĩ tumeleithio nthe ibida ya Christmas tuke ku Mwea Game Reserve nondu baisi ndu iteko ku kwina nzou kwina na mwingisi ya mithemba mingi ndu ya kwina nzae ndia na zindu ingi bingi tutona kuona ku usia na situ tuikaitwa kundu kwasa tusiete ba Mwea Game Reserve nondu paane bo muci nimenda kuga andu othe ma Embu ni mwagirwe ni guka guku Embu County mukurie county yenyu thiini wa tourism. Muvango la twinaguo wa Embu County government ni kuriukia Mwea Game Reserve iri vandu vamwe varia turona vataragirire gukorwa vakirekererwa. Nitugwika investment guku Embu County niguo tuvote gutongoria. Ni muria Christmas kienyu na mwaka mpya muke guku Mwea Game Reserve tukenanire tu enjoy na ucio niguo muvango la ivo. Ribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wairimu wa Njogu. Muroreri uthiete na mbere kwirerera mohoro ma Inooro miaraho tobe tuikirie ona twacokereria ntugucokereria na riboti kuma iharo-ini. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double
double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1667. Meaning uta save 315 shillings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha thukuru ũngĩamũkĩra gĩthomo gĩa gũkũguna mĩaka yaku yothe gũkũ Zetech University tũtiagĩrĩra nĩ wamũkĩra skills cia gĩkĩro kĩa igũrũ na cia gũkũhotithia kwĩyandĩka ona kana kwandĩkwo. Tũkoragwo na PhD, Masters, Bachelor's Diploma na Certificate thĩinĩ wa Computer Science, Software Engineering, IT, Media Engineering, Education, Arts, Hospitality, Business na Economics. January 2025 intake no ĩrathiĩ na mbere. Ũkoshemania na arutwo acanjamũku, facilities cia kĩrĩu na arutani megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Zetech University, inventing the future. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors, na kahinda gaka ga thigũkũ ya Christmas nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe customers aitũ, inyuothe investors aitũ, inyuothe mũthomeire driving school itũ mwaka ũyũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũnyitĩte guoko na njĩra nene, tũkĩhoya Ngai atĩ nĩ egũtũkinyĩrĩria mwaka mwerũ wa 2025 kũrĩa twĩna mĩbango mĩega ya ũrĩa tũkũthiĩ na mbere kũmũteithĩrĩria kũgĩa na ngari, kũinvest wĩra-inĩ wa biacara ya ũgũri na wendia wa ngari, tũgĩkinyũkia makinya na mbere. Gwa kahinda gaka Ngai amũrathime na tũhoye atĩ Ngai nĩ ekũkũhe a happy new year and a prosperous 2025. Thank you. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Moremi, reu to kũrĩma tu, no nĩ kũrĩma na gũthondeka mbeca. Destiny Farms Juja nĩ marakwenderia na gũkũrehera na ihenya tũcui twa commercial layers, broilers, improved kienyeji, o hamwe na ngũrwe kuma bũrũri wa South Africa. Oho nĩ tũrakwenderia mĩmera ya thara imported, ũrĩa wĩna protein ya igũrũ mũno, ũũ atĩ ona ndũrabatara kũhe ng'ombe yaku dairy meal ĩrĩte thara ũyũ. Cerera Destiny Farms Juja Town, barabara-inĩ ya Juja Farm, kũrigania na kambuni ya kwenja borehole ya Magiline Solutions. Thimũ nĩ 0722574924 kana 0722527549. Destiny Farms, ũrĩmi nĩ ũtonga. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Weharirie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩgiĩ ũrĩmi. Ndini ĩrĩkũ matarĩaga ngũrwe? Akorino. Theramu. Wĩna mũkũrindo. Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na kũrĩmĩra. Ũrĩa andũ marĩaga mũciri nĩ 10%. 90% Nyambura nĩ kũmakania mũno nĩ ku-export to exportaga. Nyitanĩra na mũtabania wĩ mayũ Nyambura wa Kabuĩ. Nyambura ndio ng'ombe yanyu ĩtagwo atĩa?
Mary agitindikiriria cindani nginyagia haria mangihota kihitaitano-ini bara-ini ya hakiri na icoka. Macani makinya guku bururi-ini kundu kwa mbere mahandirwo niku Limuru tumoreirwo Hii wena kiria kirabatarania kuhotana iheo. Ngurwe ikoragwo na magego maigana Idameta wirorere magetha smart na ureke tugethe ugi wa urimi. Utika mburi yako he ndira gwaki magego no anyita umuthenya ni muthenya wakwa tukahitukwo o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Inoro TV. Balanced diet maita maingĩ ũngĩgwetera mũndũ yonekaga ĩ ũndũ very complex, no nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno tondũ balanced diet nĩ kuga ũrĩa irio iria ciagĩrĩire kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire na mahinda marĩa magĩrĩire na kũringana na we wĩta mũndũ kĩũmbe. tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na mohoro maitu ekwirwo atatu ni maikitio ngono magikuruhanio na uthondeki na wendia wa njohi thumu mwena wa Bahati na Ikuru iria irerekana iracungiriirie ikuo cia andu atatu mwena wa ndege Ndimo Lanet gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Robert wa Maina ari na riboti makiria. Kiaria ri itura-ini ria ndege Ndimo hindi ya icera micini iria iragumirwo ni ikuo cia endwa o thutha wa kunyua njohi thumu. Munene wa borithi Naikuru Michael Mwaura augite borithi ni magagirithitie bara ya njohi thumu na gutacokeria makinya maruru aria maranyitwo na mahitia maya. Crackdown which is going on right now, but for this case is a bit different because the cause is totally different. Bearing in mind what is taking place was just illegal. It's just illegal industrial activity which was taking place within a building. Mwaura arorota maabitha borithi aria maratuika iremithia bara-ini ino na njira ya kungania mahaki guku akianirira ati andu atatu ni maikitio ngono magikuruhanio na wendia wa njohi thumu iria yacungiriirie ikuo cia andu atatu mwena wa Raneti. Within our service standing order, no officer should engage him or herself on any corruption activity. Already we have arrested 3 suspects who are before court. Nyuma mutume ni munene wa bururi nauga bill ciothe cia mathiko niwe ukurora na no ukurugamirira. Atongoria moritio gwithema kwimathira ngumo na ndeto cia maheni makiria bara-ini ya njohi cia ibango. When a leader ambaye alikuwa kwa hii kiti alafu arudi aseme ya kwamba hii pombe imekuja hapa kuuzwa na machief, anataka kutafuta sympathy votes. Ulifanywa impeachment. Kiti ambacho ulikuwa nacho ni kiti ambacho kilikuwa karibu sana uwe baba wa taifa hili. Hakuna pesa inapika pombe alafu inapelekewa rais kule juu. Hakuna, hiyo ni kumuongezea mambo mengine ya uchafu. Mutafariri wa mihango ya thirikari gitaro kia Rift Valley Dagitari Abdi Hassan akiuga ni wigiririki wa Kenya gukungwira mambura maya na wigiririki na gwithema kunywa njohi gutari na kihariro. Tupunguze ulevi na tupunguze mambo ya kuingilia mihadarati, madawa ya kulevya, pombe kupindukia. Hiyo hata kama ni sherehe tusifanye sherehe iwe ni mashindano ya kunywa pombe. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na riboti ya Robert wa Maina kuma kaunti ya Naikuru ni gututirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gutwihoka nigetha tukumenyithie uria bururi wikarite. Gakwendithiria thigũkũ njega ya ino ya Christmas. Tucemanie muthenya wa rucio tukihingura iheo na angikorwo njitagwo Gathani wa Njehi agia na miaraho miega.